Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda karĩa mũthenya wa Thursday tũkorwo twĩgĩte keheri-inĩ nĩgetha tũgathiĩ thibitarĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana? Ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri cigana by the way? Ũmũthĩ mweri 5 kana mweri 6? Ndagĩtarĩ nĩ twarĩ kana mweri 5 kana 6? Mweri 5. Haya, mweri 5 wa mweri ũyũ wa December mwaka wa 2020. Na kĩrĩa kĩratũma mũndũ akĩriganĩrwo nginya nĩ mũthenya nĩ tondũ ũrĩa thikũ ithire na twĩke kũhinga tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ mwaka ũyũ. Koguo tũgũthiĩ tuoete kĩmudi kĩu gĩa thigũkũ. No tereke ngũririkania atĩrĩrĩ. Mũrimũ wa mahĩndĩ nĩ kĩ? Nĩwongĩgwa mũndũ akĩona mũrimũ wa mahĩndĩ nĩ kĩ? No mũthĩ ciũria tũracokia koguo ndũkorie tũrarĩrĩria kĩ? Ũgima wa mwĩrĩ tũracokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Gathĩna gothe gakũgiaga ka mahĩndĩ, nyandĩkĩra njĩra ĩrĩa yothe wĩnayo. Ona ngoro wĩna namba yakwa ya thimũ ndũmĩra kĩũria gĩaku, kana ngoro wĩna nĩ ũkũhota gũthiĩ harĩa YouTube page itũ ya Inooro TV harĩa twĩ live thaa ici ũndũmĩre kĩũria gĩaku. Ona SMS namba itũ no ĩraruta wĩra nĩ 22488 nĩgũkorwo ngĩũria kĩũria gĩaku kũrĩ ndagĩtarĩ. Twĩnake ta Ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Good morning. Good morning Githinji. Hĩndĩ ĩrĩa wokire rĩ twagũteng'eririe tũgakũhe ndagĩka nĩgetha ũcokie ciũria wega. Na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Thengio nani na tũkĩrĩrĩ ndĩgũcokia ciũria iria makoretwo me nacio tondũ mũthĩ tũragĩka summary ta ya mwaka ũyũ wothe marĩa mothe tũthomithĩtie ũhoro wa mahĩndĩ. Na by the way no ũrathomithia arutani arĩa megũcoka matuĩke arigitani. Ũthomithagia kĩ marigitari? Tuthomithagia clinical medicine students. Yes. Rĩu na wĩra ũcio ngane mũrutani tũroni kwĩna na nyambe ngũrie kĩrĩa wĩta mũrutani rĩ nĩ gĩratũma interns makorwo na thĩna mũingĩ ũguo nginya makeruta mĩoyo. Nĩ muonete ũndũ ta ũcio na mũkĩmathomithia nĩ mũramera what are you preparing them for what is to come? Of course nĩ tũrama prepare at this is not a very soft journey. Waingĩra rĩ nĩ wĩingĩre na mwĩrĩ wothe na ũkorwo we very much ambitious tiga gweterera kwandĩkwo wĩra. Now the reason as to why interns makoragwo na thĩna rĩ we work in what we call hardships. Okay, ndurarĩhwo nĩ wera ũrute wĩra ũraruta wĩra almost 12 to 14 hours per day. That is very stressing thĩinĩ wa medical field. So tũgakĩmera atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twamĩkire tũtierutire muoyo so mwaingĩra rĩ jikazeni mũkũmĩka. Haya, thengio. Reke hĩndĩ ĩngĩ nĩ watũririe ũhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ na tũmĩarĩrĩirie mũno. No ta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩtua kwĩra mũndũ ũngĩmwĩra angĩgua mũrimũ wa mahĩndĩ ũngĩuga nĩ kĩ? In a nutshell. Tondũ tũreka summary na tũcoke ciũria. Yes. Mũrimũ wa mahĩndĩ na kũrĩa icagi-inĩ ũĩkaine ta mũrimũ wa heho rĩ nĩ rĩrĩa mahĩndĩ maratura na joint ciratura. Ihĩndĩ nĩ Githinji? Ihĩndĩ nĩ skeleton iria ĩkoragwo ĩnyitĩte nyama ciaku cia mwĩrĩ na ĩgakorwo ĩthondekete iria twĩtaga cage iria ithondekete kana iprotectete iria twĩtaga the internal organs. Mahĩndĩ nĩ maturaga tondũ namo nĩ magĩaga na infection no iria ituraga mũno nĩ iria twĩtaga marũngo kana ciĩtagwo joint. So joint nĩ kĩrũngo harĩa mahĩndĩ merĩ mahutania na kĩrũngo nĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tondũ nĩkĩo gĩtũmaga ũkorwo wĩ flexible ũkainama ũgokĩra ũgaikara thĩ. So icio nĩcio ciĩtagwo joint na nĩcio ikoragwo igĩtura. Yes. Koguo rĩu kaingĩ no ũturwo nĩ ihĩndĩ rĩrĩa nyewe na no ũturwo nĩ harĩa joint ĩrĩ. Nĩ harĩa joint ĩrĩ. Na reke differentiate gũturwo kwa joint tondũ haha nĩho twĩtaga mũrimũ ũrĩa twĩtaga wa heho kana mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa arthritis. Joint ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mahĩndĩ merĩ harĩa matũngana. Matikoragwo manyitanĩte completely nĩ tũkoragwo tũtigarĩtie ka space gatigaraga gatagatĩ. Now ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda rĩ nĩ rĩkoragwo rĩkunĩkĩirwo igũrũ na kĩanda nĩgetha itikarĩane. Mahĩndĩ marĩũka gũtura atĩa kana joint ĩrĩa ĩrĩũka gũtura atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa kahĩndĩ karĩa kana ga protective layer karĩa gathira rĩ tũgetaga the cartilage rĩ gathira rĩ mahĩndĩ marĩa magĩaga na exposure magatuĩka contact on to each other makanjia kũrĩana marĩana magathira magatihana tũkagĩa rĩu na ruo rwa joint. Ha marekania tuge na nĩtahandĩra hihinya rĩ hatigo ga space gaka rĩ rĩrĩa rĩkũingĩrĩra kũ kana ngothi-inĩ kĩhoro wa rĩera nĩkĩ gĩtũma heho kũingĩrĩra kũ? Ha heho nĩ ngũkwĩra no rĩu tũkũgeragia kũ define gũturwo kwa marũngo na ithuĩ tũtiakiuga irũngo nĩ harĩa mahĩndĩ merĩ matũnganĩte na tauga irũngo rĩu nĩ rĩkoragwo rĩkunĩkĩirwo nĩ gakanyamũ twĩtaga the cartilage gathira rĩ na gagũthira nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ tũkwaria harĩa mbere-inĩ tũgĩthiaga rĩ nĩho mahĩndĩ rĩu manjagia kũhutania. Hingo ciothe heanaga example ya
ciero cia maguru kuri andu me ciero nene hindi ria ciagĩa na friction na cia thithina ri ni gutura ianjagia gutura tondu ni ciacunuka. That is the same thing thiini wa mahĩndĩ maitũ kana marũngo-inĩ maria manjagia gucunuka makagĩa na kindu twitaga kiririmbiko kana inflammation makanjia gutura. Yes. Na heho irokanĩra hana arthritis. Good. Ni tukoragwo na iria twitaga dariri kana signs and symptoms cia gukorwo igikwira ati ni urakorwo wina thina wa mahĩndĩ na tuga thina wa mahĩndĩ andu aingi maũĩ ni mũrimũ wa heho. So mau interpretaga ta heho tondu wathi kuria thibitari-inĩ ni undu wa ruo ri ni gukoragwo na dariri ingi ukoragwo woiguite nigetha ukerwo wina thina wa mahĩndĩ kana mũrimũ uyu twawita mũrimũ wa heho. One of the things maiguaga ni kuganda na kuigua heho thiini wa maguru mao kana mwiri kuria guothe kwina mahĩndĩ. Koguo riu ha ni twagia na dariri imwe ya mũrimũ wa heho kana mũrimũ wa mahĩndĩ uria turauga ni pain kana ruo. Riu ni twathie haria kiuria giaku kioria atiriri maiguaga heho niki. Mũrimũ uyu tuwi wega muno ni mũrimũ wa heho tondu andu aria maikaraga kuria kwi heho ri ni magiaga na ugwati wa mũrimũ uyu muno magakorwo makĩigua heho. Heho yumanaga na ku Njoroge muthenya wa umuthi. Mahĩndĩ maitũ ria mombirwo ri ihĩndĩ rikoragwo riri umufio ati ngiri enyuranio guo gitumi niki ihĩndĩ riria ni rikoragwo na kindu gitagwo deposit of minerals. Minerals ici ni ta calcium, magnesium, phosphorus, minerals mithemba mingi, but the major one ni ria itagwo calcium ni tuthondekagira ihĩndĩ riria rigakorwo ni riumu biu ritingienyuka. Niricokaga rikabutha but it takes time. Ona no wone kuria migunda-ini ihĩndĩ ria mundu wakuire like 10-15 years. So uguo ni gutuonia ihĩndĩ riri koragwo riri umufio ritibuthaga na ihenya. Riromagara ni tondu rina minerals. Now heho irokira ku tondu most of the complaint ira mathiaga nayo thibitari-ini kuria ri ni heho thiini wa maguru mao kana heho thiini wa nyama ciao cia mwiri. Heho yukagira riri githinji. Mahĩndĩ maria ndauga makoragwo na turima turia tutuigagira minerals ici. Ni hakinyaga handu mwiri ukagia na depletion kana kunyiha kwa minerals ici. Minerals ici ithiini wa mahĩndĩ maria. Koguo turima turia ri tutigagwo twi open. Koguo ni tuo turigucia heho. Hau niho riu heho yukagira. Nikirwo ndingi na kuria icagi ni maigaga mũrimũ wa mahĩndĩ ni mũrimũ wa heho. Mũrimũ wa mahĩndĩ ni mũrimũ wa heho. Ni twagia na gitumi tondu dariri iria ingi monaga apart from pain ni gukorwo makĩigua heho muno kuria maguru-ini. Haya ungitigithukania atia mũrimũ wa mahĩndĩ na mũrimũ wa arthritis? Na mũrimũ wa arthritis. Ruo mundu angimenya ati ruo ruru ndina ruo ri ni rwa mahĩndĩ ti arthritis. Okay. Yes. Riu ndenda to define arthritis. All right? Yes. Arthritis ni guturwo kwa irungo. Are we together? Irungo ni ndirona joint ciothe. Joint ciothe. A very good example ya joint iria ciuikaine ni joint cia maru. Hindira maru maitu matura ri na makoro ni mariikite mahĩndĩ maria ri, that condition turamita arthritis. Koguo guturwo kwa marungo ni tondu marungo ni mariikite twamita arthritis. No haria mbere ni tuga gwe guturwo kwa mahĩndĩ. Giving a good example ri ugokira ukaigua ciero ni iratura. All right? Yes. Methirimo ni iratura. Ciero ti irungo ni ihĩndĩ. Methirimo ti irungo ni ihĩndĩ. Icio igitura ri either akorwo ni nyama iratura kana akorwo ni ihĩndĩ rĩenyewe riratura. Riu ni tuge na difference ya guturwo kwa nyama na guturwo kwa ihĩndĩ rĩenyewe. Guturwo kwa ihĩndĩ ni kuri kuganda. Okay? Na kuganda riu ni haria tuiguaga ni twagia na kindu gitagwo loss of function. Ate handu hau ungihakunya ri hatiraigua ruo. Ni tondu kuria thiini ihĩndĩ ni rigandire kana ni riturire. Kana ati ukinyithia kuguru thi kaigua ta gutarakinya thi. Ta gutirakinya thi. Andu aingi maigua njigua ni ta ndira lose balance kana ni ta ndirombuka ngika ngithie. Na ni kumwe kana meri. Kumwe kana meri. So hau ni dariri ironania ihĩndĩ ni rĩo rĩna thĩna. All right? Tondu ni rĩagia nginya na kuganda tugukuiguira thiini wa nyama. So ni twagia na difference ya guturwo kwa marungo uria tureta arthritis na guturwo kwa nyama kana heho thiini wa nyama na mahĩndĩ. Good. Na niki nerves ni itwaranaga na maundu mau? Aya kuganda guku kurokira riri tondu riu nerves nacio ni ciatuika affected.
Alright? So rĩrĩa twagĩa mĩrimũ ĩno ya arthritis kana mĩrimũ ĩno ya heho rĩ, ũrĩa gũthiĩ ikarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ gũthiĩ nyite system ingĩ cia mwĩrĩ ta ĩrĩa twĩtaga the nervous system. Ũkona mũndũ ũyũ anjirie na ruo, anjirie kũganda, na rĩu nĩ anjia nginya kwaga kũigua sensation no balance. So mĩrimũ ĩno o ũrĩa gũthiĩ wĩikarĩte rĩ, mũrimũ ũyũ noguo gũthiĩ ũnenehete, ũgaciaranĩra ũkarehe rĩu nginya mathĩna ma nerves. Na rĩu rĩrĩa nerves ciahutio mũno ta iria cia kũrĩa magũrũ-inĩ rĩ, rĩu nĩ manjagia kũigua kũganda nĩ kwakĩrĩrĩria, na rĩu manjia nginya kũigua kũhĩa. Arĩa maumĩte Nyĩrĩ tugaga gũcinacinĩka ũkaigua nĩ ũrathecwo. So icio rĩu nĩcio ndariri iria ithiaga iciaranĩrĩirie igakuonania wĩna mũrimũ ũyũ wa heho kana mũrimũ ũtũreta wa arthritis. Ndakwĩra twĩ live harĩa YouTube page itu ya Inoro TV na ndio marakwirorera harĩa na magakena muno. Umweretwo Mary Dixon aranjira hai Njoroge na daktari mgonjwa wangu ana complain na gucia na murata na mũndũ mũrwaru about hapa nyuma kwa mgongo inateremka na mguu moja hadi ni uchungu sana, anafaa afanye nini? Okay. Ucio nĩ angĩatĩra kana mũrwaru wake nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia. I want to assume maybe nĩ ta mũthuri. Nĩtwĩke cierĩ. Nĩtuge ngo nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Twanjire na mũthuri. Tũmĩkĩre eta general. Atĩ rĩrĩa tũraturwo nĩ mũgongo wa kĩanda rĩ, ũgakorwo ruo rũu nĩ rũraikũrũka thĩinĩ wa kũgũrũ kũmwe. Mark the word gũikũrũka kũgũrũ kũmwe rĩ. Nĩ kĩndũ kĩna ruo rũingĩ. Na nĩ kĩndũ kĩna ruo mũno rĩ. Mbica cia X-ray nĩ ciĩkagwo, mbica cia MRI nĩ ciĩkagwo nĩgetha ikorwo igĩtuonia mũgongo ũrĩa rĩ, disk iria no ikorwo ikomeire nerve. Tondũ now the major nerve iria ikoragwo igĩkomerwo rĩ nĩ nerve iria twĩtaga the sciatic nerve. Sciatic nerve is one of the longest and biggest nerve thĩinĩ wa mũgongo waku wa kĩanda. Na nerve ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩthiĩte kũrĩa magũrũ-inĩ. Ĩngĩkomerwo nĩ kĩrĩa tugaga disc bulge kana disc herniation rĩ, ĩkorwo disc citũ nĩ njũkaga na kĩbica kĩrĩa. Ndarikana disc wanyonirie harĩa gakoragwo gakĩonania. Heanaga example ya mũgongo waku ta guoko gwaku gwakũnja. Atĩ twĩna tũhĩndĩ na katikati haha thĩinĩ nĩho twĩna ĩrĩa twĩtaga the disc. Yes, hau thĩinĩ. Ĩngĩ bulge ĩthũnũke yume na nja rĩ, ĩkoraga nerve. One of the nerve iria ikoragwo mũno rĩ nĩrĩa twĩtaga the sciatic nerve. Yakomerwo rĩ rĩu nĩ akwanjia kũgĩa na ruo kũgũrũ kũu. Alright? Nyama cia njikarĩro na nyama cia kĩero cianjie kũganda na ikorwo ina ruo ona no aremwo nĩ kũganda kũu. Condition iyo tukamĩta sciatica. Haya, ũgĩagetwo pesh kiarie mũgongo turaga nĩkĩ mũndũ ena kahinda ka mweri ũyũ araturera kũndũ gĩtagwo kapenguria. Ũcio rĩu nĩ thĩna harĩ atumia. Now tugaga gũturwo kwa mũgongo rĩ, apart from gũkorwo wĩna thĩna wa the spine rĩ, no tũkorwo na mathĩna mangĩ. Ũyũ araturwo nĩ mũgongo hĩndĩ ĩrĩa arona kahinda gake ka mweri rĩrĩa arona the menses. Now hĩndĩ ĩrĩa tũragĩa menses, atumia aingĩ nĩ makoragwo na gũturwo kwa mũgongo ũyũ wa na thutha. Reason, kũgĩa menses nĩ hĩndĩ ĩrĩa lining ya uterus ĩrĩa twĩtaga the endometrium rĩ, ĩkoragwo ĩfometwo nĩgetha accept a fertilized egg ĩtũfomere mwana. Angĩkorwo gũtinagĩa na kĩndũ gĩtagwo fertilization rĩ, endometrium nĩ ĩdissolvaga nĩgetha mũtumia akona kahinda gake ka mweri. Na njĩra nguhĩ ngondera kũnyita rĩ, ndeyo ya mũtumia ĩkoragwo yũmbĩtwo kwĩharĩria gũkua mwana every month. Gũkoragwo gwakĩtwo wega mũno. Gũkoragwo tũmĩtaga nyũngũ. Rĩu tauga nda magwĩciria nĩ nda ya rũgongo. Reke tũmĩte nyũngũ ya mwana. Ĩkoragwo ĩharĩrĩirie. Ikoragwo every month ikoragwo ĩharĩrĩirie. Noguo kwĩragwo ikoragwo nginya na irio. Kwĩharĩrĩria gũkũ rĩu nĩ thakame ĩfomagwo ĩrĩa twĩtaga endometrium layer, gĩthakame gĩkafomwo kũu thĩinĩ na gĩthakame gĩkĩ nĩkĩ of course kĩna nutrients ready to accept a fertilized egg ĩform mwana ĩrĩa twĩtaga the fetus. Yaga kwaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo fertilization rĩ, that endometrium has to be dissolved yume ta kĩndũ gĩtagwo menses nĩgetha yume rĩ ndĩkuma nywe, you know, 2 hours ikauma, another 2 hours ikauma. Now, nĩgetha yume rĩ, nĩ kũgĩagwo na kĩndũ gĩtagwo contractions of the uterus lining. Nyũngũ ĩrĩa ĩga contract, ĩkahihinyana nĩgetha kwenda kĩndũ gĩa kũhihinywo ũguo kiume ta kũhihinywo. Okay, weka ũguo nĩ mekũrigwo, but biologically tugaga ni contraction and relaxation of the endometrial muscles. Koguo nĩ ihihinyanaga ikauma gĩkadissolve gĩkauma. All right, those contractions can be very severe na ciatuĩka severe nĩ igũkorwo ikirehe ruo rwa mũgongo. So that is one of the reason. Let me add something on that. Contraction ici initiatagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo hormones. They are the specific hormones iria ikoragwo contract the uterus. Hormones icio no ikorwo iproducetwo in high amounts. Koguo contractions ici igũkorwo ile
too much and then iga cause the pain. Yes. Haya riu nditanamba guikiria ri he mundu ngira atiriri etagwo Martin Njenga riu of course yo ni muthuri haya riu nditanire gutiteithia ngeire kama no Martin Njenga uranjira ni ndina thina wa ihindi ria guoko gugatuika ati ndingihota kuiga guoko straight na ekundu gwega cie Kiambu guoko gutingikara straight. Okay, riu tutiramenya ni ihindi ririko because guoko ni upper arm kuma haha kia the shoulder all the way to the fingers kiande nginya twara-ini riri ni ihindi on its own maya ni meri na haha hena rimwe so we would like to know ni riri kana ni riri but maybe ni the joint ingikorwo ina thina tondu the movement kana go stretch gwa guoko gwaku ri is because of the muscles cie thiini wa moko maku na mahindi maria winamo so we would like him to be a little bit specific to menye ni iriku reke tondu cira ni rathi na mbere na ukanira kana muno wera nyandikira ciuria kugerera YouTube page itu ya Inoro TV YouTube channel itu ya Inoro TV tu hau live na ngakena muno ni nyumurathi na mbere na kwandika ndumiriri ni turathoma ndumiriri cianyu ndira twambetikirie orohani tugicokereria tuguthi na mbere na kurora gucokia ciuria muthenya utikire ndira kuria giakwa ni ndira kuria kire kire ndumira ino njira no ndumire kugerera no ya YouTube channel itu ya Inoro TV na tu live newe ngi ni 22488 na gikorona yakwa ya kawaru ndumira ni korwo gikuriria ciuria twina Ndagĩtarĩ Ann Kamunge tukirora uhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ. Ndio kama no ni ndo agathi na mbere guikarania na ithuĩ o njira yothe ratamukirana tugakwira karibu sana ino ni tabarĩra ya Inoro rucini muthenya wa Thursday tukotukira maundu mengi uhoro wa ngima wa mwiri ndona mundu gwitwo ndathoma ndumiririe muratuma haria YouTube ona itambite guthi no ya YouTube rehe mundu anyandikira kugera 22488 to Njenga wa Kenya Power aranjuria ndagĩtarĩ ta njira scoliosis ni kinerehagwo niki. Okay. Scoliosis ni kugonyoka kwa the spine mugongo na ndari uhoro wa the spine kuma haha ngingo-ini guikuruka all the way to the jikariro the normal structure kana curvature ya the spine ri kana mugongo ucio ri ikoragwo iri taka S, just a small S. The uri ikoragwo ihana but now when you get this condition treated scoliosis ri kugonyoka ukona mundu ucio arugamite ri ni ta mwena umwe wa spine yake ucokete mwena maybe I can add on that the cost tondu ni trona andu aingi maroka thibitari mena thina wa scoliosis ri either it's a birth defect aciarirwo nayo no ni urona andu angi ni roka at the adult time ni uria tuikaraga thiini wa ofici njoroge taite ici tuikaragira ri heite ikoragwo waikarira ri ni irainama mwena umwe so yainama the whole day okoro gutinda guikarite for 8 hours mugongo ucio ni kugonyokaga ugaikara kuringana posture yaku uria uikaraga haugo ni scoliosis yokaga ni thondekagwo no hengi koragwo iri very severe ndicokaga back to normal but on the side of chiropractors they mekaga alignment ya that spine ira murathia kama mahĩndĩ ukamondoro magambage wetagwo Hamisi. Haya Monica waero aranjira atiri ni nduragwo ni joint yakwa ya kuguru na iru na kiande na mugongo mwena wa right ucio ni akwenda hurwo bica tondu ria tuga maru ni maratura ri kaingi maru maturaga ni undu weria twitaga osteoarthritis ira tugaga ni wear and tear kurika kwa mahĩndĩ maria maru na no nyongere kaundu kangi hari mwiritu ucio wori uhoro wa guturwo kwa iru njoroge ndugokira muthenya umwe ukore ugiturwo ni maru mothe kana magitura muno maru manjagia gutura kahora o uria marathie marikite na kuhona kwa iru ni gutekaga time ungiuka thibitari rira iru riria riarikire biu ri ona na uria ge kuhona na niho wigua andu ni mekirwo kindu gitagwo replacement knee replacement koguo othie thibitari uhorwo bica yoneke kana ni hindi twina ira twitaga onset of early arthritis. Haya ni njiguaga ruo the wa kuguru nasikia kuchomeka na kudungwa kama sindano uchungu inaenda mpaka kwa kichwa siwezi lala shida ni nini? Ucio ni mundu gwitwo riri Esther Nyabura. Yes. Nyabura roria kiuria kiu gia kuhia na kuigwa ugithecwo kuria maguru niho ngugaga uhoro wa mathina ma nerves hau tukoragwo na condition igiri imwe itagwo neuropathy complete damage ya nerves iria ciothe ikoretwo igithie thiini wa maguru kana iria twitaga plantar fasciitis ati karwambo karia gakorwo kanyitithanitie kuguru gwaku ri ndo kuguru ko divided into 3 ri he karwambo karia gakorwo kanyitithanitie ungika overuse ni tugiaga na kindu gitagwo
gwĩtagwo inflammation of the fascia. Yagĩa na inflammation tũgĩaga na kũhĩa na gũtheca-thecwo. But that can also be caused by other medical conditions. Ta rĩu andũ arĩa makorwo na mũrimũ wa cukari. Angĩkorwo cukari ũcio ti well controlled in the body, nĩ magĩaga na mathĩna ma nerve. So nĩ hekwenda kũmenyeka the problem and the cause. Na njĩra njega mũno kwamba kũhũra mbica. Kwamba kũhũra mbica. And of course, physical examination okay arorwo nĩ ndagĩtarĩ. It is very much important. Haya. Patrick Mũthee araiga atĩ ũria ndagĩtarĩ kana nĩ mathondekaga mũndũ unĩkĩte kũgũrũ. Okay, fractures nĩ tũthondekaga. Na gũthondeka kũgũrũ rĩ njiguaga atĩ he andũ mekĩragwo plaster magabutha. Gũthiaga atĩa ndanaigua ũndũ ũcio kamakia mũno. Haya, hakũbutha rĩ, okay. Wakinya nĩ gwĩkĩra fractures rĩ, kũringanaga the type of fracture twĩnayo. Unĩkangĩte atĩa. Nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo open fracture na ĩgakorwo ĩna kĩronda. Tũtitengagĩrĩra gwĩkĩra plaster. Tondũ kĩronda gĩkĩ rĩ no ũkorwo nĩ kĩingĩrĩtie infection kana nĩ kĩingĩrĩtie bacteria hĩndĩ ĩrĩa agĩire na trauma. So angĩkĩrwo plaster na akorwo nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo osteomyelitis infection ya ihĩndĩ rĩrĩa rĩ, kũgũrũ nĩ kũbuthaga. Yes. Haya, haha rĩrĩ, haha hangĩ ndanona rĩrĩ, mũndũ ekĩrĩtwo plaster, no gũgacoka gũkorwo atĩrĩrĩ, kana ũngĩaga curio, ũngĩakerwo atĩ ndekwamba gũthondekwo, ekwamba gũcurio na cuma, na mahiga, no gũtũire kĩndũ ta kĩu? Nĩ itũire, tũmĩtaga traction. We have different methods of management ya fractures. Irio nĩ ĩmwe. Agacurio, ĩkoragwo ĩrĩ kũgucia kũgũrũ kũu nĩgetha ihĩndĩ rĩu rĩtuĩke aligned, nĩgetha rĩgĩe na kũnyitana wega. Haya, kĩũria kĩngĩ. Njĩtagwo KTDA Thumaita nĩkuo ndĩ, na ndĩ director mĩano wa maigua. Ũria ndagĩtarĩ aranjĩra ũcio ngũgeithia mwĩta kũndũ kũmwe kũrĩa Thumaita. Nĩguo ũcio nĩ wa Mwenyai. Nĩ Thumaita kana nĩ Ragati? Aranjĩra Ragati Tea Factory, sorry. Ragati Tea Factory. Kũu nĩ kũndũ kũmenya? Ũcio na twathomaga nake na mũgeithia mũno. Haya. Niĩ ngoretwo ngĩturwo nĩ guoko haha joint-inĩ ya kĩande njĩtagwo Peter Icura. Peter Icura. Gũturwo gwa kĩande. Haha joint-inĩ. Hau joint-inĩ. Gũturwo gwa kĩande rĩ, if it's the joint, there are so many conditions ingĩkorwo ikinyita kĩande, na nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo tendonitis, no gĩe na kĩndũ gĩtagwo cold shoulder. Icio ciothe wega nĩ kũhũrwo mbica akorwo akĩrora. Now ciande still no ituraga angĩkorwo twĩna kĩndũ twĩtaga muscle spasms ya muscles iria ikoragwo ikuĩte ciande iria twĩtaga cia makano. Niĩ nduragwo nĩ njikarĩro na mũgongo, kwanja ingĩkarĩra gĩtĩ kĩa mbaũ ta gĩa kanitha. Nĩ tagweterera mithethire. O harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ wa mũgongo gũkorwo wĩna thĩna. No ũkorwo wĩna arthritis, no ikorwo nĩ disc ĩna thĩna, nerve ĩrĩa no ĩkorwo ĩkomeirwo, all those causes can be there. Na tũikaragĩra na thĩna mahĩndĩ marĩa metagwo the pelvic bones, mahĩndĩ ma kĩnyũngũ kĩrĩa o tũrĩa ndehaga harĩa. Mahĩndĩ mau onamo nĩ magĩaga na infections kana makagĩa na simple fractures kũu thĩinĩ mataramenyeka. Always kũhũrwo mbica. Ũcio nĩ mũirĩtu rĩ, na arabu araiga gĩtĩ kĩa mbaũ ici cia kanitha, akaigua mũgongo ũgĩtura na akaigua nginya rĩu na kũnĩ gwatura. Good. In short turauga nĩ thĩna. Nĩ wega athiĩ thibitarĩ akorwo akĩrorera. Nyama no ikorwo nĩcio ciĩna thĩna, tondũ the gluteus muscles no korwo nĩ arĩa me nyama nene, no ikorwo nacio ina muscle spasms nĩ inyitanĩte, kana akorwo tũhĩndĩ tũrĩa rĩ twĩna thĩna. So an x-ray. Haya. Ahũrwo mbica Haya. Gregory Mũciri nĩ mũrata wakwa nĩ ngũmũmenya. Aranjĩra nĩ dislocatire kĩara kĩmwe mĩaka 15 mĩthiru na gĩtũraga gĩkĩgonyoku. No kĩrũngwo miaka 10 no hinya. Miaka 15 kwanja. 15 years no hinya. In any case of fracture na dislocation ile tugaga immediately the incident occurs the one ndagĩtarĩ tukena kĩndũ gĩtagwo alignment. Tondũ no kone kĩagonyokire mahĩndĩ marĩ yarĩ already makinyitana ũrĩa twĩtaga fusion of the bones. Haya. Mũndũ gĩakacoka kanjũria atĩrĩrĩ. Kadithome kile kiure kiandikitwo tondu dinaki understand ko lift weight andũ arĩa matinda gym na makioya indo na cuma na gwĩka atĩ mũndũ agĩthondeka muscle etagwo mwarimũ tagwo Moses teacher tumetaga mwarimũ Moses teacher akũrĩa bai nĩ affectaga mahĩndĩ maitũ nĩ affectaga tondu rĩrĩ gũthiĩ gym nĩkuo tuthiaga tukoya macuma mau nĩgetha tu farm our muscles na twĩke weight lifting nĩgetha tu gain muscles. Now woya weight nyingĩ rĩ na no korwo mahĩndĩ marĩa matirĩ na hinya rĩ you build muscles on soft bones ũgũkorwo kĩreherera thĩna. So nĩkĩo tugaga korwo wĩna gym instructor akorwo agũtwarĩte through
mahĩndĩ maku akona kana mena hinya nigetha determine the maximum weight ũngĩoya na ndũka exceed. Sciatic nerve pain rĩ ithondekagwo atĩa? Nĩ mũndũ aranjĩra etagwo Lilian Muthoni. Sciatic nerve pain ithondekagwo atĩa? First of all, sciatic rĩ tũmĩkaga diagnosis through an MRI. Tondũ nĩyo ĩrĩtuonia the disc iria ikomeire which position of the spine na nĩ nerve ĩrĩkũ affectĩtwo. For sciatic nerve treatment, physiotherapy and exercise. Na nĩ gũkoragwo na specific exercises iria ciĩkithagio cia sciatic nerve. He ingĩ ũngĩka cimiũrage mũno. Koguo nĩo nĩ physiotherapist. Gũtirĩ kũnyua ndawa gũtheri on sciatic nerve condition. No nginya ũrĩkorwo na mũndũ ũreka external manipulation cia muscles iria cia gũgwĩkithia exercise nĩgetha gũteithĩrĩrie. Okay. Yes. Mundu wetagwo pinches yandirikania kanda yathakagira mubira Gor Mahia hetagwo twametaga Philip Pio no yaretwo pinches ri aranjira geithika njoroge na ungijurie ndagitari niki kireha kiritwo calcaneus pain yep. On one leg na igithondekwo atia tondu niratumanie ndigweruo na kundu gwethe ndathie thibitari nduraheagwo ma pain killer. Good, so better to understand calcaneus pain niki. Yes. Kugoro njugire na gũkũ thĩ ikinya rĩrĩ othe rĩ haha thutha rĩ tũmĩtaga ndira-inĩ the heel bone nĩyo ĩtagwo the calcaneus kana the heel bone. Kahĩndĩ kau rĩ nĩ kagĩaga na tendency ya kũgĩa indo twĩtaga osteophytes kana extra bone growth thĩinĩ wa kahĩndĩ karĩa tũnyamũ tũu twĩtagwo osteophytes na tũkoragwo twĩ very sharp like the nib of your pen, very sharp. So tigioto Trauga ihĩndĩ rĩrĩa rĩ it's the heel gatende kana ndiro gwe hana it's a bone nĩ ihĩndĩ no nĩ hakĩrĩ the nyama iria cigũrũ ciĩtagwo the muscles. Ihĩndĩ rĩrĩa rĩ nĩ rĩgĩaga kĩndũ gĩtagwo kahĩndĩ kangĩ gakamerera tahũmia igego so tũkagĩa na iria twĩtaga extra bony growth ciretwo osteophytes. Okay. All right. Now ciagĩa rĩ thikoragwo ina very sharp edges icio ihana karamu gaku ha muthia. So rĩrĩa ũrĩkinya thĩ rĩ gatheca nyama rĩ you feel pain. Koguo gakũrĩte gacoka karoria muthiana na kũrĩa nyama irĩ. They can be several. No ikorwo ina gũkũ, no ikorwo on the posterior end na gũkũ thutha. So depending na nĩ harĩ wakinya thĩ rĩ inakudunga. It is very painful tondu maguru mau no nginya uri mahuthira. But now let's ask a question atiriri osteophytes ici ciumaga ku andu aria mekiraga flat shoes kana aria twikiraga iratu ciguru ri we overuse the heel bone. Twame overuse ri mwiri ni ukoragwo na physiological process ya kwihonia. So what it does ithiaga ka deposit a lot of calcium on that particular area tondu nirarutithio wira na mwiri no sense ati ni kurwara he harwaru. So too much calcium deposition on that area ri niho tugiaga na extra bone growth tondu wira wa calcium ni gututhondekera mahĩndĩ. So yathondeka ri tukagĩa na the sharp osteophytes ira tuthesha na no ikorwo ikundu kungi ta the spine. So yo cause Francis Godua Kafuĩ hai njoroge kuganda kiongo niki kingikorwo na thina kuganda kiongo bisia no ngingo kana kiongo ni the head ni mutwe iyo ni very serious tondu tukorwo na condition ta twitaga the Bell's palsy no I read last time ikoragwo affected half nervous system ya mwena ucio. So ni ekwenda arorwo bisha MRI a must ndigarikorwo ri condition from the brain. Koguo niki iyo ngenda athia behurwo bisha na ndaka gucokeria haha kuganda gwa kiongo. Haya ndathi na mbere kuya ciuria why do I get lower back pain nikiwa place ikona baridi one David Iboro niki njiguaga ruo na guku thutha nginya mugongo ngaigua ruo mugongo ndathi handu hena heho kundu kwina heho. Murimu uyu wa heho kana wa arthritis ri tugire muno ni accelerataga kuria kwi heho mahĩndĩ mau make no korwo ni mahuthite. So hĩndĩ ĩrĩa thie kundu kwi heho ri makagucia heho so magatura makiria.
koguo nĩ ta kuga andũ arĩa maikaraga kũrĩa Njabi-inĩ, Nyandarua nĩ maturagwo mũno nĩ mĩgongo, magaturwo nĩ magũrũ gũkĩra andũ arĩa makoragwo kũrĩa Mombatha. So heho nĩ risk factor ya thĩna ũrĩa tũraria ũhoro wayo mũthĩ, thĩna wa kũganda kana thĩna wa arthritis. Ndĩragũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Mũricho akorwo kũrĩa Murang'a. Ndagĩtarĩ Mũricho wa Murang'a Institute. Nĩ nĩ arakena mũno, nĩ arakwĩrora harĩa arĩ. Ndathiĩ na mbere na gũthoma, twĩna ciũria nyingĩ mũno tondũ tukahota gũthoma ciothe. No nĩ gũikara nĩ ũkũririkana he mũndũ anjĩra mũndũ agĩkuona atĩ nĩ gũtwĩrĩra mũndũ agĩkuona tondũ kwĩna andũ mena mathĩna maingĩ. Haya, mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Boniface Gathoni. Boniface Gathoni njĩtagwo Mbũgua kuma na Rumoro. Mũtumia wakwa nĩ agandaga kuma joint-inĩ ya guoko hakuhĩ na twara mũno angĩkomera guoko. So ĩyo no ĩkorwo cause nĩ gũkomera guoko. Tondũ the moment wakomera guoko rĩ nĩ wahihinya muscles iria. Na hĩndĩ ĩrĩa wahihinya muscles rĩ nĩ tũgĩaga na nerve blockage, blood circulation blockage, no irehe kũganda. But angĩkorwo nĩ agandaga moko na ndaraganda nĩ ũndũ wa gũkomera rĩ, hena thĩna, na thĩna ũcio nĩ wa nerves. Remember nĩ ndokĩte ngathomithia ũhoro wa gũturwo na kũganda kwa magũrũ na moko. Twaugire kũganda kwa moko rĩ no kugande kuguru guoko gwĩ guothe kana kugande guoko-inĩ. There is a particular nerve ikoragwo affected yumĩte o haha ngingo-inĩ twĩtaga the cervical region. So nĩ wega athiĩ arorwo. Now kuganda kũngĩ kwa moko rĩ ũngĩrora guoko gwaku rĩ tũgayanagia maita merĩ, ciara ici ithatũ na ciara ici ũguo. So nerve iria ikoragwo iciũkĩte moko rĩ ihĩtũkagĩra haha. This is a tunnel. Ha gatagati. O nitaka mũberethi keho. Ka depression. Nona hena ka depression. Tugetaga a tunnel ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo ĩthiũrũrũ ĩhĩtũkĩire nerves ici cia moko. Tunnel ĩno nĩ ĩtuĩkaga compressed. Tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo carpal tunnel syndrome. Cia brokwo rĩ gũkũ tũkagĩa na kũganda. So nĩ ekwenda ku-examine nĩgetha tũrore which part of the nerve supply has been affected. Haya, Njoroge nĩ ndĩ na mĩaka 29 ndĩtagwo Grace. 29. Maru makwa maturaga niki squat na mabaga magabaga tĩra tathiria mũnyore ngĩrũgama thĩna nĩkĩ gũchuchuma gwĩtagwo atĩa? Gũchuchuma nĩ gwĩthũthũma. Gwĩthũthũma ingĩthũthũma rĩ maithe no wandeithia nĩ tondũ ndĩreka kũrigua tene ta rĩngĩ ndĩraiguire kũndũ ndĩrarĩ mathiko kũrĩa gĩbica gĩtagwo gũtĩnĩka. Ndĩreka gũtĩnĩka. Haya rĩu agĩthũthũma rĩ aiguaga araiga atĩrĩrĩ gũkaganda na magamba gatĩra iratathi rĩa naironi ĩrĩa mũnyore. Gwĩthũthũma rĩ tũsquataga nĩ ũndũ wa two things in our bodies, the thigh and bone muscles na maru. Angĩkorwo nĩ arethũthũma maru marĩa makaruta thauti rĩ na magakorwo me stiff ndarahota gũkinya thĩ rĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo knee stiffness. Reason ngirithi ya maru marĩa nĩ yathirire. Hĩndĩ ĩrĩa ngirithi yathira rĩ tũgĩaga na rubbing of each other. Rĩu gũkagĩa na air bubbles kũrĩa thĩinĩ, mahĩndĩ makanjia kũgamba koko. Kũgamba kwa mahĩndĩ ma maru kokoko nĩ ndariri mahĩndĩ marĩa nĩ magire hinya, nĩ manjirie kũrĩana na twĩna thĩna wa osteoarthritis. Nĩ athio nĩ ndagĩtarĩ. Tesh King Sarajira atĩrĩ he Njoroge ngeithĩria mũtumia ũcio na nĩ mũtumia roho safi, nĩ athondekire mami witũ na nĩ akenire tagwo ũcio andĩkĩte hau ndĩrathoma kĩndũ kĩandĩke haha. Eunice wa Mbui kana Eunice Special Ranjira tagwo wa Mbui he kairĩtu ka mĩaka 10 kaugaga atĩ nĩ karaturwo nĩ magũrũ ona he hĩndĩ kangĩũkĩra gathiĩ gagĩtuaga. Ũcio wĩkorwo arĩ thĩna nĩ ũrĩkũ? Tũtikuga specifically nĩ ũrĩkũ. I'll broaden up njuge atĩrĩrĩ gũturwo kwa marũngo gwa ciana rĩ it's also a big problem tondũ ciana nĩ igĩaga kĩndũ twĩtaga septic arthritis. Infectious arthritis tumitaga septic or infectious arthritis. No akorwo na ngire twĩtaga rheumatoid arthritis. So gũturwo kwa joint thĩinĩ wa ciana nĩ kwendaga gũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ akorwo akĩrora mwana ũyũ no akorwo na arthritis nĩ ĩrĩa tũreta septic arthritis kana nĩ ĩrĩa rheumatoid arthritis. Rose Gĩcuku rĩ aranjĩra Njoroge ta njũrie ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩgĩtũma nduragwo nĩ maru na pelvic joint na mahĩndĩ makĩria ũtukũ ndakoma na nĩ thutha wa gũkorwo rĩngĩ gũtembete mũno mũthenya. Good. Mũno mahĩndĩ maturaga ũtukũ na nĩ mahĩndĩ ma mũnyiginyigi. Tugaga hĩndĩ ĩrĩa wakoma
utukuri mwiri waku uthiaga into a balance mai mothe makaraga na thiini wa mwiri so diski cia mwiri ri thiini wa utukuri ri ukomete ri ni igucagia mai mahindi ni magucagia mai so magucia mai ri tugaturwo makiria that is one the other thing muscles ciaku nacio ri ni igiaga na kuganda wagia na kuganda mahindi ni megutura so nikio twiraga andu atiriri utana koma ri no igwa atinda agithie na maguru long distance utana komari withambe ika exercise koma kiroko utanauma wira utanauma gitanda-ini kiria ri fanya exercise tena mwiri urio ucangamuke thakame cere wega ruo rutigakorwo rwi ruingi thiini wa studio na Ndagĩtarĩ Ann Kamunge na turaria maundu megi uhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ na ndathi na mbere na kwamukira ndumiriri ciaku ndumiriri irathi na mbere kundumira uko thiini wa studio na ndumiriri njega muno tariwe mundu ranjireta gwa Lucy aranjira guoko gwake gwa kwomotho ici ni mato mari kugerera 22488 guoko gwake kwa umotho ni kuratura kuna na hauna uchungu na ni sukari ndo miandika yega muno mundu gwitwa Lucy hiki kingi wanjira ni mundu wetwa Ann Magara aranjira hai njoroge uria ndagitari kidole ndogo ya mguu inaweza wekwa plaster nilianguka 2 weeks ago na bado imefura kara kamuira kara gakuguru okay ni kahurirwo mbica kiuria ni kiu nikio kiuria tondu no tukorwo na iria twitaga soft tissue injury nyama iria ire kara-ini kauri ikorwo nicio ciagiire na trauma ikiga na inflammation kerwo na kaguthagwo ni ria burahituka murango-ini kana kwajora guthwo ni ndiro kana gitanda very painful na niki kariho nerves ciothe ithiaga I actually don't know the reason tugwika research no ikorwo ire project njega muno kara kamuira haya ungiakanjira ati ici ni cia 22488 arane maratirora njoroge ndagitari njitagwo maina kuma kuritwa na rumoro nilipasuka kare mahiti ya magoti na hizo chungu sana kare mahiti ndio ikoi gaka kai patella getagwo na githungu patella spell gwatia P-A-T-E-L-L-A patella kauniko kare mahiti niko kare mahiti nikio gena rumu ni ndagitari tondu uri kumenya tondu twari gukaiga kahacho getagwo atia na githungu nditire kuria kiu haya patella yake ri ni yaunikire egwika atia yaunikire ri because patella ne thiaga okoro yaunikire yothe ri inatolewa tukagia na kindu gitagwo joint fusion number 2 neo hagwo plaster you know so nitukwenda kumenya it's a fracture management of fracture no ginya ikwo na yabaga kuhurwo bica haya njitagwo Eric Baba agoire mieri mithiru iganona na kuma hindi yo athiaga na mwena u na ngitia erungi ogwo etire ri ni ruo rutahana ni athire thibitari riu niho hau turona riri eroreria itu mahitia maria twikaga the moment wagwa ri na wanina wiki imwe utaratiga kuigua ruo ri na no wacenjia posture yaku uri othiaga kana uria woikaraga ri pana shida wacha aende kwa daktari amwangalie tondu no koni agite na iria twitaga simple pelvic fractures itonekaga no ithiaga ikurikite ugakorwo wina ruo uri urathie ndagitari wi mwega mwana ena thina wa calcium ri angithondekwa atia na anyuite dawa mwaka mugima tondu ni erirwo ena kiritawo osteoarthritis niki kimirehaga na ni thondekekaga mwana ni wa miaka igana arehe maundu meri hena osteoarthritis na hena kindu gigwitwo low calcium njoki haha low calcium hari ciana he mwana tukwiritwo wa 10 years aigua joint ciake ruo so no ukorwo wina mineral deficiency condition twitaga osteoporosis yakwaga enough of calcium thiini wa mahindi ni uguturo and that is very common he ciana na nikio wonaga ciana ni igiaga na mbogoro rickets ni kwaga calcium na vitamin D all right now mwana munini gukorwo ena osteoarthritis it's a very rare case ciana nini tigiaga osteoarthritis all right no angikorwo joint yo maybe ni agwite agatihio na kaunika ri hau no hagie osteoarthritis hari ciana so ni afuatirire ndagitari wake orthopedic akorwo akimurorera mwana uyu wake ri maybe ona ni aciaritwe na mathina mangi niguo hatagira ti ndagitari mundu akora no nginya aturwo ni mahindi tugaga age is a risk factor ya guturwo kwa mahindi ugo ni kuga by the uria turathie tukurite ri mahindi mahana body na engine ya ngari mathiaga morite ngirithi kugo no turigia na some degree of pain so age is a risk factor ya gukorwo giturwo ni mahindi na nikio wona ndauga atiriri mwana uyu young gukorwo na osteoarthritis ri ni hinya muno but mundu mukuru gukorwo na osteoarthritis ya guturwo ni mahindi ri high probability haya nikituma mundu okire rucinya gituragwo ni maguru makiria gakinya
gakinya Eh. good kiuria kiu Rũcinĩ ũgĩũkĩra nĩ kwenda ndona mũndũ oria atĩ rũcinĩ agĩũkĩra rĩ aiguaga kũgũrũ ndagĩkinya thĩ no nginya ambe etire na gĩtanda nĩgetha acoke ahote gũkinyithia kũgũrũ thĩ. O ũrĩa ndauga hĩndĩ ĩrĩa wakoma rĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na accumulation ya maĩ magacoka thĩinĩ wa joint na magacoka thĩinĩ wa nyama, so tũgakorwo tũgĩturwo mũno kĩroko-inĩ, na nĩho tugire atĩrĩrĩ tũgekaga exercise citeithagia circulation ya thakame, tondũ he mũndũ ũngĩ nake akoma rĩ ona thakame nĩ ĩriganagĩrwo gũcera ĩgakorwo ĩ sluggish ya sluggish nĩ tũrĩigua ruo tũgĩũkĩra kĩroko. Angĩ nao nĩ makoragwo na mathĩna ma nerves maturaga mũno kĩroko tondũ nĩ ũrakomete. Rĩu rĩ ndĩenda wambe ũhe namba yaku ya thimũ tondũ kwĩ andũ manjĩra matigĩte gũkũria ciũria ciao iria mena cio thaa ici na nona rĩu ndũgũkũ ndũroka rĩngĩ nginya next year God willing. He namba yaku ya thimũ nĩgetha ndikariganĩrwo. Andĩka namba ya thimũ nĩgetha ndũkanjĩre tondũ ndona njĩtĩtio namba hakuhĩ nĩ andũ 100 rĩmwe menda namba ambe ũhe namba yake. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Tamĩcokera rĩngĩ 0721 902 613. Ona Bismarck nĩ aramĩenda mũndũ ũngĩ ũkũmĩendaga ũgĩgacoka kanjũria atĩrĩrĩ ta ũmĩrĩrĩ kuma rĩa bai o nĩkĩo nĩ waria mũndũ athonde kũgũrũ kũu no okire thibitarĩ rĩu athondekwo na ahũrwo mbica. No okire thibitarĩ ahũrwo mbica nĩgetha tuone. And apart from that rĩ ithuĩ tũtegwa no tũkorwo twĩna that calcaneus spur kahĩndĩ nĩko kamereire kana wahũra mbica still ũkona na kĩndũ kĩretwo inflammation ya karwambo karĩa. So two conditions can cause that wegarũrwo. Ihoro wa mũndũ akũra kũinamĩrĩra agakorwo ndarahota gwĩtira makĩria atumia na athuri mũndũ akũra rĩ ũkona mũndũ ũcio arathiĩ inamĩrĩire igũthiaga atĩa rĩu hau? Tugaga o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ mahĩndĩ maku mathiaga makĩhũthaga. Alright, tondũ nĩ ũrakũra o ũrĩa wathiĩ ũhũthĩte mahĩndĩ rĩ nĩ tũgĩaga na posture ĩngĩtagwo stooping posture ũkahana nĩ ta wehaca tondũ mũnyiginyigi ũrĩa rĩ mũnyiginyigi nĩguo ũtũmaga ũrũgame upright. Mahũtha mahĩndĩ ma mũnyiginyigi rĩ ũgĩaga rĩu na tendency ya kũbend koguo rĩu ũgakorwo wĩkũnjĩte but the cause kũhũtha kwa mahĩndĩ gũkũra kwa mahĩndĩ maya. No rĩu twĩyũragia atĩrĩrĩ Njoroge tũrĩ arika niĩ nĩ ndekũnja we ndwĩkũnjĩte tugaga ũkũrũ ũrĩaga ũnyinyi so marĩa wekaga me ũnyinyi-inĩ rĩ ũmonaga ũkũrũ-inĩ so tũmenyerere mahĩndĩ maitũ. Asante kama ndũngĩ akĩũria kĩmwe tondũ ndagĩtarĩ nĩ acoke ciũria iria nyingĩ mũno. Nĩguo thengio mũno. Nĩguo thengio Njoroge thengio ndagĩtarĩ geithĩka rũcinĩ. Kwega mũno. Waragia wega mũndũ akanyita biũ ũrĩa ũroiga. No kiugo itananyita wega gwĩthũthũma. Ndaigua ndatukanĩrwo nĩ ndarigwo nĩ gwĩka atĩa. No ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ angĩka atĩa nĩ ũndũ wa mahĩndĩ macio wakũra ũguo mahũthaga wĩ mũnini ta rũgo ta ithuĩ rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha twakũra magakorwo marĩ strong. Njugaga atĩrĩrĩ mahĩndĩ matuĩkaga strong nĩ ũrĩa ũramarutithia wĩra. Wamarutithia wĩra mũingĩ rĩ nĩ kũhũtha mahũthaga koguo rĩu haha nĩho ngũcoka ũhoro wa kũmekithia exercise. Ta rĩu kĩroko ũngĩũkĩraga kĩroko ũgeka a walk ti gũkĩra ũkĩte kwa inoro wauma gũkũ kwa inoro ũgacoka mũciĩ aca ĩkithia mahĩndĩ mau exercise. The more wamekithia exercise ti kũrutithia wĩra nĩguo mahotaga kwĩgucĩria nutrients na nutrients ici nĩ vitamins ta vitamin D minerals ta calcium phosphorus icio ciothe igathiĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ magakorwo me strong. Thĩinĩ wa TikTok kana YouTube rĩ he mũtumia wa mĩaka 74 ũratrend mũno mũtumia ũcio ena mahĩndĩ strong no eke gymnastics tondũ mahĩndĩ mau nĩ atũire ekithagia exercise but no natumia aingĩ a mĩaka 74 wako na mtirima so kuma mũthĩ twanjie gũthiĩ gym ĩra strengthen mahĩndĩ maitũ. No ngĩrora gũkũ gwitũ rĩ mathaa nĩ moru kĩa mũico ũngĩrora gũkũ gwitũ Ndagĩtarĩ Ann Kamunge nĩ tũrutaga wĩra tũthiĩ kĩanda tũkambata na maĩ na mĩtũngi ngũ macani ciana gũkua kĩrĩa cia iria no na wĩra nĩ tũrutaga hau atĩa hau rĩu nĩho tugaga atĩrĩrĩ ruta wĩra na mũbango tondũ angĩkorwo kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ watinda ũkĩrĩmĩra andũ makũrĩa rĩ mau nĩ mahĩtia no mũgayane wĩra ũcio ningĩ kũinamĩrĩra rĩ ũtindaga ũkiuruga na kabanga ndũhũthĩre
fork jembe tondu nä ndaihu nä getha ndågatinde å komeire mahĩndĩ marä. Reke tå rä kä rie hau ndagĩtarĩ å gä na thigå kå njega ya Christmas na arä a mwetainwo na arä a mwendaine ngai enda tuonae next year. Asante. Tuma na ndagĩtarĩ Ann Kamunge nä akå he namba yake ya thimå 0721902613 nä getha waranä rie nake wetanota kå njå rä ria kä å ria kana kå njå ria kä å ria ha thä-inĩ wa studio. Tå kå ragä ra mandagĩtarĩ maya nä getha mahote gå gå teithä rä ria onawe wå igue nä wacokerio kana nä wacokerio gathä karä a å ngä korwo nako. Kamau nä warå gamä te koguo nä ndikuga å horo nä ndä rä o haha tå gå thi mwena å rä å ngä nä tondå wa tabarä ra ya kä må rä nä ndona må ndå gwä two Nderi Twaihå ra nä aingä ra nä getha tå twarithie hau hangä kana tiguo. Niguo. Asante sana.